Akĩaria arĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ziwani kaunti-inĩ ya Mombatha, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ arugũririe njanjo ya kũhũrana na mũrimũ wa kansa ya njĩra ya ũciari kũrĩ airĩtu a ũkũrũ wa mĩaka ikũmi gũkũ bũrũri-inĩ. Wa chanjo ya saratani. President nĩatũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ akiuga njanjo ĩno ĩgũkorwo ĩrĩ thibitarĩ-inĩ ciothe guothe bũrũri-inĩ na ũndũ ũyũ nĩũkũgacĩrithia ũgima mwega wa mwĩrĩ ũndũ ũmwe na kũhingia kĩoneki gĩake gĩa itugĩ inya kũrĩ mũingĩ. HPV vaccine by our girls will lead to a reduction in the number of new cervical cancer cases and secure the lives of our daughters and our sisters. This means that our young women, who are critical to the future of our nation, will be protected from early deaths. Hamwe na arĩa megwĩkinyĩtie ũrugũri-inĩ ũyũ nĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Sicily Kariuki akiuga njanjo ĩno ĩrĩthecagwo airĩtu aya matĩna merĩ kwa ũtiganu wa mĩeri 6 gũkũ bũrũri-inĩ. The vaccine that we launched today will be available to girls in all public health facilities as well as private, faith-based and non-governmental organization health facilities across the country. Kariuki nĩ athingatĩte kuga thirikari nĩ yambĩkĩte mĩtaratara mĩrũngĩrĩru ya gũthũrima mũrimũ ũyũ na kũhũrana naguo tene ta ũrĩa kwahotekeka. The screening services covered include cervical cancer screening and advanced breast cancer screening, including mammography services in all our county referral hospitals. Kũhana ũguo, Kariuki nĩ augĩte ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩnyitanĩire na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ ũndũ ũmwe na gũkuruhania rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa ũgima mwega wa mwĩrĩ rwa WHO na rũhonge rwa UNICEF gũtigĩrĩra ũgima wa mwĩrĩ nĩ wagacĩrithio na gĩkĩro kĩa igũrũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.